Mambo. Niko sawa tu. Nĩkĩ ũhoreire ũguo ũkanje? Ku maintain tu, nimekuja ku maintain tu. Ũhoreire ũndũ ũtarĩ normal. Are you okay? I'm very okay na maintain tu. Nĩkĩ gigs? Just maintenance. Wĩ sawa? Niko sawa man, life yangu isikumbothe. Iya. Ndikashughulike nawe. Shughulika na maisha yako. Nayo yako iko aje? Acha inajishughulisha hata hiyo. Wĩ sawa mũnene? Tiga niĩ ndĩ sawa. No kũ no to kũmbanga ica ũguo man. Kũrĩa uma kũhana atĩa? Auga ndikauga. Kũhoreire ũguo wa karĩndĩ. Wa ndeithi na ndeithi nĩ baba. Umelala poa? Nimelala home poa. Nashukuru Mungu kwa kunifikisha mahali amenifikisha. Amen. Ti wĩra ndĩraruta ngware. Oh. Na nime maintain tu. Ni nini shida? Wacha tu Mungu aitwe Mungu. Kana ndanyuĩte cai. Umekunywa chai? Sijakunywa. Ndũkĩmũhe tũmaĩ tuone kana nĩ egwĩka atĩa. Ndamweka ĩndĩ. Andĩra tuga mũka wega. Wetigĩre kuga mũka. Ũndũ ũhoreire wega. Mi nataka ukiwa violent na kiburi. I mean today is my time to meditate and connect with my God. Merwo nĩ Jeff ũgĩre marũa. Ah, nĩkĩo. Nĩkĩo. Agĩũkire sawa. Niĩ ndarĩ na marũa. Niĩ ndarĩ na marũa. Ũkoretwo gũkũ ũgĩtigĩra andũ maica. Tũrakũhe maitho kahinda karaya. Nginya tugage tũkwenda your guts na kiburi yako. Ũrakinyire handũ ũrariganĩrwo Jeff nĩ mũnene. Woka haha rũcinĩ wamwĩra Te maindi wĩra wake. Amenyerere wĩra wake. Werwo atĩa? Anjĩra nĩ ekũnyandĩkĩra marũa ndikanage kũingĩra ndikanage kũingĩra gate-inĩ. Ehe. Nĩkĩo ũhana ũguo? Nĩ ĩmwe yacio. Ndũkwenda marũa? Ndikwenda marũa ma gĩko. Haya. Ona rĩu ũkuga ũguo mũnene? Akĩrĩ ma gĩko. We no wende marũa ũroka gũbutwo. Oh. Nĩ ma gĩko. Kaĩ wendete wĩra waku? Nyendete wĩra wakwa nĩkĩo ndoka. Arĩ na Jeff mumwĩre atĩrĩrĩ. Some things that I do here are out of under influence of alcohol. The inner me is interested in this job. Ceceni hakuhĩ nawe.